mbica ĩrĩa ahũthĩri a barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩria-inĩ makoretwo magĩtũngana nayo gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ. Kuma rĩrĩa barabara ĩno yatuĩkire kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthanda na mwena ũyũ. Ahũthĩri a barabara ĩno rĩu nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa waki barabara KENHA kuona rũtirĩ rũrahinga barabara ĩno ĩrĩa nĩ ũgwati mũnene ona kana kweheria irũndo cia mahiga na tĩri na barabara ĩno no ĩrahũthĩrwo nginya nĩ ngari nditũ cia mĩrigo. Iko nandi mashimo mingi sana na hata milima zenyewe ni kukatika zinakatika. Tondũ tworangia tũkerwo nĩ KENHA. Rĩu mũikari wa gũkũ ndarenda kũmenya kana nĩ KENHA kana nũ kana nĩ kĩ kana nĩ MCA kana nĩ wagĩrĩirwo gũthondeka, arenda kuona tu bara ĩyo nĩ ĩrathondekwo. Cienyũ cia rami cikĩenyũka kuma barabara na kũharũrũka nginya rũĩ rwa Mathioya, gũkũ ahũthĩri barabara makĩhinyĩrĩria mwena ũmwe ona thengia wa ithioro iria cirĩ barabara-inĩ ĩno. Ũgwati nĩ wĩho, nĩtũrona ũgwati to bara ĩyo ĩratũka o mũthenya o kwaura ĩkenderea gwatũka. Ta Saturday he mũndũ wahĩtĩirio harĩa na nduthi kũgũithio na gũkũ kĩrĩa na gũkũ rũĩ rwa Mathioya. Ndereba a matatũ kibikibi ogwata marori magĩtarĩria ũgwati ũrĩa ũmang'etheire ithioro-inĩ ici cia rũĩ rwa Mathioya na makĩria kũrĩ matereba ageni barabara-inĩ ĩno. Rĩu tũrahoya andũ a KENHA tondũ nĩo mahetwo barabara ĩno, either mamĩhinge kana moke mamĩenje na rũgongo tondũ rĩu na kĩanda ndĩngĩthondekeka rĩngĩ. Tũrekĩra ta rĩu haha nĩ ũrona nĩ rũĩ nĩ hatuĩku, koguo tũramera haha hena nĩ hariku, arabu kwĩnacio tũrekĩra cia single lane kũrĩa kwamokete mwena ũmwe tũkamera tũrahũthĩra mwena ũmwe. Nayo barabara ya kuma ha Kamama gũthiĩ mũkũrwe wa Nyagathanga o gũkũ Kĩharũ ndĩrathiĩka nĩ ndoro na maĩ marĩa marũgĩte igũrũ wa karabati ya rũĩ rwa Gathairũ itũũra-inĩ rĩa Gakũyũ. Gũkũ rĩrĩa kurĩte nĩ gũkoragwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno nginya barabara ĩno ndĩ mahiga nĩ tĩri mũtheri. Rũrũ naruo ti rũĩ amu nĩ barabara ĩrĩa ĩringĩte matũũra-inĩ ma Kaga na Thangira taũni-inĩ ya Keno thukuru-inĩ wa St Michaels. Arĩa maikaraga itũũra rĩrĩ makĩhingĩrĩrio matarĩ gwa kumĩra amu guothe kwarahĩte maĩ. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya ũkui wa mũgithi kuma Nairobi gũthiĩ Gĩthumu nĩ ĩthararĩte thutha wa harĩa reri ĩno ĩgerete gũtuĩka itũũra-inĩ rĩa Thogoto gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Amwe a aikari a itũũra rĩrĩ nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ ituĩku rĩrĩ kuona ũna mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkunĩkĩtwo nĩ tĩri ũyũ. Ile drainage ambayo imetengenezwa ni drainage ambayo ni mbaya, na ile ambayo iko imekuwa ya kuwa nini blocked. Kwa hivyo unakuta maji yote inapata hapa, na hii maji ambayo imebomoa hapa kwanza imepita kwa maboma za watu wa Thogoto. Mpaka sasa wajue vile watahamisha hii reli waipeleke mahali pengine ama kuja waunde barabara mzuri ambao ni ya kisasa, kwa sababu hii reli imekaa miaka 128. Mutino uria ung'etheire ahũthĩri a barabara ĩno ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩria-inĩ ndũngĩtarĩrĩka kuona barabara ĩno yenyũkĩte cienyũ cia rami cigĩthiaga rũĩ rwa Mathioya no ĩrahũthĩrwo nĩ ngari nginya iria nditũ na ndĩrĩ ĩrahingwo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.